Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũnyitĩte ndeto ĩyo ya SHA ũramĩina kũmĩina. Yekire ũguo. We nĩwe ambassador witũ wa SHA. Yekire ũguo ĩ, nĩ hũragwo ta rĩu rĩ, tũkaria na Benjamin Wangari. Eh, Benjamin, ndũĩ Benjamin? Nĩ ndĩmũĩ. Akahe ũhoro wa mũrwaru na ngamũre nĩguo hote gũkinyĩria PS karũgano kau rĩ, taheanga makĩria. Ngakĩmũria rĩu mũrwaru ũcio ahe ũhoro wake rĩ, auma kũrĩhe, auma Kenyatta, okay, na batiĩ gũthecwo. Na njũĩ Benjamin tũraria maũndũ maya tondũ maũndũ maya nĩ mega kwaria rĩu rĩ. Ngamũria, mũrwaru waku nĩ arĩhĩte? Akanjĩra, ta reke nyambe njũrie. Rĩu angarĩ kaĩ ndarĩ aracoka kũrĩ niĩ. Ndarĩ aracoka. Ta rĩu tuma kũndũ gwĩtagwo Kiambu, wezesha mama inua jamii, na andũ arĩa tuma nao aingĩ nĩ a nduthi ona. Na andũ a nduthi nĩ mũĩ accident nĩ ciĩkĩkaga mũno. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mararĩ na thĩna, nĩ andũ a nduthi, tondũ magĩa accident mathiĩ thibitarĩ kũ admitwo emergency, no mũhaka andũ ao mangĩrahothire mbeca nĩgetha ma admitwo. No rĩu wĩna SHA, mũndũ araingĩra kũingĩra. No ririkane ta rĩu unfortunately ũngĩtwarwo ICU, ĩ ICU nĩ ICU ũrĩa ĩ goro na ona Nĩũraga nĩ nginya nginya ndĩrahũra 100,000 nĩ per ndĩrahũra mũno andũ arĩa maragiria andũ meyandĩkithie SHA, tondũ nona NHIF ĩno maratinda makĩaria ũhoro wayo, ICU yarĩhaga 4,000 tu per day, na nĩ ũrĩa ICU ĩ goro, tiguo? No rĩu wĩyandĩkithĩtie SHA, per day ĩrakũrĩhĩra 28,000 wĩ ICU. Ta njĩra na no tondũ tũtiramenya rũciũ ũrĩa kũhana rĩ, rĩu tũkwĩraga andũ aya a nduthi atĩrĩrĩ, tafadhali register SHA, nĩ tondũ nĩ rũciũ rwanyu. Mwĩrĩ ũyũ ndũramenya rũciũ ũrĩa rũkũhana. No ũrware anytime. Ũguo SHA nĩ gwĩka atĩa? Nĩguo. Nĩ gũkũrũgamĩrĩra. Na ĩkũrũgamĩrĩre na njĩra njega. Niĩ nĩ ndarĩ na mũrwaru na nĩ nemagwo mũno kwaria ng'ano cia andũ angĩ, tondũ ta ithuĩ twĩna mwanake ũrĩa wĩtagwo Gordon rĩ, ithuĩ tũkoragwo na kandi na ndĩmĩgwete CIC. Na nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ nĩ wa deplete either outpatient kana inpatient. Koguo rĩngĩ ũgakiuga kamũcara wongongererwo, ũtinĩtinie, tondũ rĩngĩ nĩ ũrenda andũ aku rĩngĩ akorwo arĩ ciringi 150 ya gũthiĩ gũthondekwo makainũka, rĩngĩ ũgatinatinio kuongerera wagĩa na kana makĩria ma twĩrĩ, kau nayo karũgamĩrĩra. Wao ũngĩkorwo nĩ ũkwenda rĩngĩ gũkoma rĩ, nĩ ũkoragwo na riwe no ũkorwo ũkĩrĩhwo mirioni, rĩngĩ we wongerere uge atĩrĩ, ndĩrona ta mirioni 1 taraigana ĩ, reke nginya igĩrĩ kana ithatũ. Rĩu ndarehire mũrwaru KU referral, referral from PGH Nyeri. Rĩu nĩ wega ngwete ndeto icio. Ahũragwo mbica ĩtagwo PET scan, arĩhwo 58,000. Now na haha nĩho andũ maragwĩra, tondũ no wega kũmera. Na ndageria gwetha rĩrĩ, ũthiĩ ũnjethere rĩrĩ, andũ arĩa marĩ behind the kana nĩ back end, no nĩ ndĩna bata mũno na ona acio a SHA kana a authority, tondũ tũkĩarĩtie of course na Mũthoni nĩ agĩũkĩte maita maigana ũna. Rĩu harĩa Kenyatta rĩ, ndĩ counter-inĩ rĩu heana my experience, ndĩ counter-inĩ no ndĩrahingũra ya mũrwaru ũrĩa twarehete, ngĩrwo nĩ ũcio wĩ counter, tarĩha ciringi magana marora means testing rĩ, ngwĩciria abataraga kũrĩha ciringi 450. Ngĩrwo tarĩha 450 tuone kana nĩ ĩkũhingũka. Ngiuga ĩhĩ, ona ngwĩkĩra 1500, ĩkĩhingũka. Ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica nake, ngĩcoka kũrĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya transition rĩ, he mweri ũmwe atarĩhĩte. Nĩwona rĩu rĩ, rĩu koguo rĩ, he andũ mauga atĩrĩ, ndũrĩnjĩstĩte na nĩ njũĩ mheshimiwa ta inyuĩ mwĩna kandi ya